nondwa gutire irema ithuĩ tũtuĩte itua tũkwambata irema tũikũrũke mĩikũrũko tũtuĩkanie njũĩ-inĩ twĩtirie heho mbura ona kana riũa nĩgetha tũgũkinyĩre we. Our future no anginya gũkorwo na influence ya social media thĩinĩ wa tabarĩra ya Reke Twaranĩrie twaragĩrĩria mĩrimũ ya meciria. Twatuire mental health nĩ andũ arĩa marĩ matharĩ nĩ mũrimũ wa gũcenjia ũrĩa meciria ma mũndũ mabana. Tugetha kĩhonia gĩa kĩrĩa kĩrathũkia ndũgũ citũ. Niona no njikarĩre metha igũrũ guo nyine hiũria irindo guo aĩkorwo nĩguo ũrakenera. Na tũkaheo motaro nĩ atarani marĩ gatũ. Gũtirĩ mũndũ thomaga gĩthomo gĩkĩ kĩa ngumbarũ kana kĩa andũ agima akaga gwĩkĩrwo rwĩmbo rwerũ. Ciana ciaku nĩ kũrĩ ũgũkũhe na nĩ kũrĩ ũtegũkũhe. Nyitanĩra na ithuĩ o wa kerĩ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Reke Twaranĩrie. Ritarĩrĩ we ndũkũhota kwĩrũgamĩrĩra we rĩu nĩ gũthira ũrathira no ngũtigĩrĩra atĩ rĩrĩa ũgũkorwo ũgĩthira tũtigũkorwo ho na Van Large. Niĩ rĩu nĩ ndĩranyita biũ atĩ we ndũneka ũguo we ũkĩendaga no kwaria ma nĩ ũhĩtirie. Rĩu kwaria marĩ kũruta mbeca icio kũ? Maya nĩ mahĩtia maku na nĩ megũthũkia maũndũ mothe. Rĩu maũndũ mothe nĩ megũthũka. We rĩu ũtũninĩte ithuothe ũtũninĩte biũ kaimana. Mami mauma mahĩtia makwa niĩ nĩ ingiuma na wĩigĩrĩrĩki niĩ ndingĩka ũndũ mũũru ta ũũ kwaria ma nĩ ndeka ũndũ mũũru mũno. Samaru horera mahĩtia nĩ mekĩkaga. Rĩu maya mothe nĩ mahĩtia makwa. Maya nĩ mahĩtia makwa na no nginya ndĩmathondeke. Rĩu niĩ nĩngũthondeka maũndũ mothe. Rĩu nĩngũmenya ũrĩa ngwĩka. Mami nĩtũkũmenya ũrĩa tũgwĩka. We ndũkamake twĩ haha. Mami twĩ haha nawe ndũkamake. Nĩ mahĩtia makwa. Mami nĩ ũguo. Nĩ mahĩtia makwa. Nĩthũkanĩtie no hatirĩ thĩna niĩ nĩngũmenya wa gwĩka. Mami nĩ sorry. Mami niĩ rĩrĩa ndarĩ mũnini na twathiaga ũnyitĩte guoko kũrĩ andũ aingĩ na ndarekia guoko gwaku nĩwanjathaga ũkĩrĩraga na niĩ ndiamenyaga gĩtũmi gĩaku gĩa kũrĩra. No rĩu thaa ici mami nĩndĩramenya nĩndĩraigua ũguo. Niĩ rĩu ndinakũnyita guoko mami. Niĩ ndingĩetĩkĩrire ũthiĩ kũraihu naniĩ. Niĩ nĩingĩagũteithirie na ndĩna ma ndũngĩekire mahĩtia macio. Mami nĩ sorry. No we mami rĩu ndũkamake. Ithuĩ nĩtũgwetha kĩhonio kĩa ũndũ ũyũ. Nĩtũgwĩka ũndũ. Tũgwĩka atĩa? Ona tigana na 400 ona 40 icio cika tũtirĩ. Oya gũte indo ciothe na acoke tũtua hoi. Kwaria mawe weka ũndũ mwega nĩ ũndũ wa kũrega kũrĩhĩra mahĩtia ma Anupama. Hau hakũgayana kũrĩhĩra igoti hatirĩ na thĩna. No ũreke Anupama arĩhĩre. Ngiri icio atemaga na merĩ. Niwe wĩkĩte mahĩtia mau no nginya arĩhĩre. We rĩu etuaga ta Ngai nĩakĩringĩre ciama. Nĩndaria maũndũ maingĩ mũno moru nĩ ũndũ wa marakara. No thutha wa gũikara thĩ na gwĩciria niĩ ndĩraigua. Ũraigua atĩa? Vida ngũthaitha we ndũgecirie na thayũ. Wĩcirie na marakara. Wĩ mũrakaru nĩ weciragia wega. Oya wĩigĩrĩrĩki wa kũrĩha rũni rũu wika. No rĩu ũguo ti kuga atĩ abatiĩ kũrĩhĩra mahĩtia maya arĩ wika. Niĩ ndiranyita nĩkĩ rĩu mami we kũgeragia gwĩka maũndũ marĩa we atoĩ. Tashu, please. Gũtirĩ mũndũ waciarirwo ĩ. O mũndũ nĩ kwĩruta erutaga. Kĩnjĩre marĩhi ma kĩrĩa eka. Tashu, hena bata ũrĩkũ wa kũnegena? Ngirathi yagwa yatũka.
Nukurogota ngirathi ici twambia kunegenania riu. Kijaru mundu ure oraga ngirathi iyo no kumirogota. We oraga ngirathi na tiga icunje icio haha. Tococokagiriria mami mahitia niki. Na ndiranyita niki kiratuma murugame nake maundu-ini mothe. Ndirona bata. We ndirona mahitia maria mothe ekite. Ine kamahitia tacu. No ithu twatinda ha tukinegenania tutikuona kihonia. Kijaru ndaguthaitha. Nie ndire na mathaa ma guguthikiriria. Nie ndicokagiriria mundu mahitia. Kuoguo na mami ni abatie guthikiriria. Nake Samal nie ndina mukirira to ni agwitikirite mahitia no ni arabatara kuhurwo ruhiriria hitia. Mami ti muthomu na hanini kuoguo we ona ngihitia ndikuona hari na thina wothe no riu we Samal ni muthomu ni agithomire maratathi. Andu othe guku maraigirira mami na Samal koni woronire mbeca icio gutire mundu ngiramwirire ni thengio kabe utarona tocu ni njui we ni ahititie no we ndaneka uguo akiendaga. Kijaru wina uma ona tha ici urerigirira ngorwo ngirugama na ona ni mahititie. Tocu we riu ndirakuhoya ukire ndukaigirire andu ndaguthaitha we no winuke handu ha gutinda ha ukinegena thie. Niguo ni wega uguo tondu guku gwitu ndu muthiraga icanjama ikambia. Riu gathina wa family yaku ni icanjama. An extraordinary escape, View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bokap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Pragia kamomo gakwa. Nwe nie ne gwendete. Abuine jo ne onyedete. Onyedete taki oguo. Gwendete te itura ria Kithioko. Rira ri barabara-ini ya Thika Garissa Highway. Kuria Fahari Homes mendagia buroti. Cithimitwo wega to raihu waku. Kundu kwina thitima ciakanaga to theru wa tumaitho twaku. Na kwina barabara nyoroku ta ngothi ya tumoko twaku kamomo. Tiri waku ni munoru ta tumakai twaku. Umeraga nginya njugu. Na no ciringi 160. Na warikia kuriha Fahari Homes magakunengira title deed yaku. Ngai abuhi na mucio ni wendo wa magegania na ngikorwo ni mane unyendete uguo wothe ri tukinjire Fahari Homes ngimona atia 0704 000 111 kana ucere wabici-ini yao haria Naivas ya Kamakis third floor room number T7. Ungida gutuika njorua ya mashini nene kana heavy machineries ukaguku Kilimambogo Highways Building and Technology. Thukuru tabrito muno na iganda guku na nja wa bururi. Ukauthomere courses ta plant operator and driving, instructors training, stone cutting, borehole drilling training na ingĩ. Apply kuhitukira thimu online kana tucerere Thika Garissa Road, Muguga Stage. Kilimambogo Highways Building and Technology. The power to move. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Nĩ mĩaka 10 rĩu. Mĩaka ĩno 10 kahinda-inĩ gaka gothe rĩu tũhanĩte atĩ niĩ nawe gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtingiuga atĩ nĩ kĩgeni na ithuĩ. The later you wait, mũrimũ ũrĩa ũracererwo o ũrĩa ũreterera nĩguo mwĩrĩ ũratuĩka weak. Tũkahoya rũtha kũrĩ mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ arĩa araita itũ na tabarĩra ĩno nĩgetha tũingĩre tuonio macini ta ici iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa thieta hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnjwo ũkamenya gũthiaga na mbere atĩa. Mũtumia onagĩa kana onangĩaga kũinũka na kana kau mũciĩ nĩ andĩkagĩrwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks. Macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete. Niĩ Wambui wa Mũturi oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ matiganĩte marĩa nĩ specialist na timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa we ũrarigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo.
Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Ino mishesheni ya Inoro TV. Remwe gukira kwi fata muno no maita maria maingi nituhiuhaga muno kwaria urenda mundu aguikiria kiugo ukai ndingikira nawe urenda kumuguthanagia ku na no amenya ciugo twerirwo ni atarani haha umwe wao ari haha etagwo Wangeci augire ciugo ni ta ngudi uraringa mundu koguo ni urahiuha muno na miario kuri andu matakiraga kuri andu memiario aragia nginya ugakoraga rumu iri na andu aingi no we ni oraria aya giothe ni makirire tondu ni araria muno ningi ni kuri hingo mundu afataraga gukira na ndurahota gukira enero wamenya gukira mundu ni kwiruta erutaga gukira kauti kaundu ga kawaida ni kwiruta wiruta gukira wega wa gukira rimwe ri ni uriku ti hinde ciothe mundu agirirwo ni kwaria no riu ri wagirirwo ni gukira hindi iriku na wagirirwo ni kwaria hindi iriku iyo ni ndereti tu ya muthenya umuthi turaririo uhoro wa the power of silence na gwaria na githungu nigetha muimenyite wega mwandike the power of silence hindi ria wagirirwo ni gukira hinya uria ugiaga naguo hindi ria wathura gukira handu ha kwaria iyo ni ndereti ya muthenya muthi njitagwo Njeri wa Kamau tafarira ni reke twaranirie na thini wa studio turi na John Wagatua ni mutarani na nayo MC magongona-ini turi na Catherine Wangeci nake ni mutarani na ageni aria twina thini wa studio muriega ai ni ngugeithania ria keri ndinaiganira muriega basi ni nigetha tukahana ta twachangamka ka murenda kwiruta gukira tha ici tire dire haya Wagatua tuhingurire ndereti twa muthenya wa umuthi he kaundu wa gweta ciugo ni ta ngudi but ni ciugo to me ne beyond ona ngudi tondu nayo ngimoria ya na niyo aingi ao ingimarora aria nini matiendaga kuhurwo muga kabomu aririe no kuri ugaga ona ningi ukaba gukihurwo ukira kwaririo niki tondu ciugo ciciaraga kiundu nikyo igwa wera gwatiriri tari ungithikiriria thuri akuru maikangitie matuko makiaria ri makora ni no ngwire kiugo uturi orereire take takothi niki tondu he kiugo ngirwo kwero wi munini miaka yaku yothe uturi oririkanaga ciugo ici nicio urutumaga cigathukia nginya self esteem tondu ciugo cingiraga ngoro thiini na cithukagia nginya self esteem ya mundu niki tondu kuri mundu werirwo atiriri ringi nikumbwo ni Ngai ukombwo ni Ngai wena iromo ndungu ukiruri weri nugakwenda nugakumumunya mundu ucio rero ni mwana wa standard 3 but 20 years from now kaundu kau nigakora gathukitie relationship ciake na self esteem ya mundu koguo ri umuthi twenda kwaria hinya wa ciugo na hinya wa gukira nwagirwo kumenya atiri to muhako ukorwo wina opinion ya kira kindu nwagirwo ukorwo kiruta gukira riu ni tha ici na ndiraria it is a very dear to me ni ngoretwo di extrovert riu ni kwiruta ndireruta ti undu wothe ngijairwo ukorwo na opinion to muhaka ona njui ya njarie koguo no ngire okay, that one sitaongea now I choose to keep quiet to ni guthura nigetha ngie na hinya ucio wake wa gukira thank you muno Wangeci njuke hariwe njuri atiriri ni instances iriko kana niri mundu agirirwo ni guthura gukira handu ha kwaria Wagatua neuga ni githomo ari eke tuingire githomo kiu nake ngitiguo tuingire university iyo psychologists maugaga atiriri silence is very loud communication wahota gwiciria riria ukirite nduraria and by the way no kuhindio ni uraria muno tondu mundu no ambiririe kwiyuria ciuria niki giatuma Wangeci akire kiuria kiu ndoria ri niki giatuma kiage na anja ngani ari ena kiumia tari ajariria githe nduracokeria ciuria koguo ri silence is not empty it is very loud communication reke njari uhoro wa thimu ici ciokire Njeri tondu riu ona to kwaraniria riu twaranagia through messages na through thimu mundu agagwikiria message agakwira ni uria kwenda in that anger
ugacokia kiundu what happens mukambiria gucokaniria relationship ingithondekirwe geka atia ikaharagana tondu ni urakarire na wamenya gucokia immediately njuaga atiriri wona kaundu gataragwa kari about you gucokia message yo kuri kindu twitaga 24 hour cycle eterera mathaa 24 wambe digest kaundu gaka werwo kana waigua kana wathoma wiuria atiriri niki kingituma mundu uyu ajiri uguo circumstances iria umwe nacio ni iriku niki hi kingituma ni atia guthiagira ukambiria gwithugunda maybe mathaa macio magithira ri wahota kuona message ingi akwira ni sorry ona tiwe gutumagira message iriku ni sorry njukirie na matuko ya makwa ndona ni njikire uru no angikoni ucokirie immediately ri ndwambika haro kwihe time ya kwamba kuyuria ciuria niki getuma message yoke uria yoka koguo ri rimwe ni wega especially kaundu karakuhat na especially mundu close to you ndo eri gukire mikora imetwe na kuria yage guikiria message ucio ni ukimwira digithia but mundu mwena relationship nake kana muciari kana murata kana sibling abothugunde kiundu kiu akwira ni undu wake utana respond because two wrongs don't make a right na he kaundu wa gweta gakonainie na thimu even in technology you have to choose to be silent tondu demano iria ci WhatsApp status demano iria ci Facebook post icio rekira wani uramenya ndu uratema no gacoka ugatharia nigetha tige kuono ni ari angi kana no kahinga ari angi by the way ndakuri kuri andu marahinga status munafungaga to be viewed by who and who tondu njerekeirie mami ngekira ga post ona tini ndakandika ndakarogotana na kungoka ngagekira hau uguo status ine tondu njoi mami nionaga status ciakwa gacoka ngahinga kira mundu ungi gutire mundu ukwa oguo na so ona thimu-ini ona technology you also need to learn to be silent ona tiga status wagatwe riu kuri nyamu yumite etagwo TikTok riu hau niho ndemano ciuire na nginya nyimbo na penyeka undu gaka katwanjirie tene to twakanjire kwiciria rira riri wa ngeci mutumia ukagira rucini akahoya kihato akanjia kuhata andu amwe mugaga ni agima na tiri ugima ni muthuri wi areka atia aratema tondu he kaundu kahapenirio tuku akajia kunegenia nyau eno ri gutire mbia na imwe nginyitira utuku mugima nyau mbia ni gucingire guku no in the real sense ni muthuri wi arariria riu tukinyete riu technology ni yukite ri status ukamiguthithia hau ni Facebook ukamiguthithia hau oko ni rwimbo TikTok na nginya ngiakandika kaundu so I tend to think ni kaundu twanjirie gatene njeri gatuthi kuregenia na tuna thini wa studio nigetha matwire horo uyu wa silence ndereti ino ya muthenya wa muthiri murameigua atia na ungenda akoni hari kaundu renda kugweta iguru ria miario na silence both hamaretwa nikigwa gicini kuma muruka kandara thengio nderetio ni njega na ningi gukiragwo ningi anga mundu agikira muno ni kwiragwo kwaria no kwega to ni kwiiturura na ni kuri mundu hihi ningi kwiragwo akira muno ni maundu ni mokama kamu affect in future yaga korwo riu ningi korwo wagikara kuri mundu urakaraga na ndarie akarakara rucu ndarie akarakara oke ndarie ona kuri mutumia ungihetiria tura arakarite kuigira mathagu ta mau no faina ino macoka ku affect tondu we waria rigi ni waitura no cino wakuma ndikiwe haura haguthie kana we control miario kana gwikira fiuki haretwa njitagwo Esther kuma Rimuru horo ucio wigie communication kana that silence ni hakwa no nyone tari healthy mundu kwaga kwaria hindi ciothe ene undu wothe waimira kwaga gucomment kwaga kwaria to ni na kanua even online to ringi no ikwo kaundu koru ni mundu ni mawarie kiundu na kiundu kiria waria igucaga ikurehere thina thutha-ini tondu ringi ukwaragia tu out of your own mind ndunaria wicokerete waria meciria maku matari thiini waku to no kuga waigire waria so ngwendaga kuria atiriri hatarania yaitu hari muthuri na mutumia ri niri ubatie ni gukira niri ubatie ni kwaria hari muciari na mwana ri niri ubati ni gukira niri ubati ni kwaria gukira kana kwaria ri kwina health iriku kana kwina effect iriku thiini wa family thengio muno nitukumba gutithia hani ndona Sofia ni hare kaundu renda kuga na nigukuhe kanya no ngukuhe kanya wa kahinda gatari kuraihu
Saa hii ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Rete semberiria. Ai. Diare undiraria njanjoro ndani. Tuna nyuma muridu. Ini. Muthe hewira muthe ona niwe huhagira nginya na kuguru ino mbubagira niyo mwene ino ni koropa na wenjuo Murimi wa bebe ndugetikire magetha maku kimera giki maninwo ni nyeki thangari na ria rimira bebe ciaku ithere o wega ukihuthira Kolopa nirio icembe riaku kimera giki kuma Osho Chemical Industries Limited. ino amenya mwene nyumba ndagagutumira message ya gukugeithia agutumagira message akigwetia bia ciake ndume kwene na riu twina mugunda mweru uretwo Fahari Gardens we Joska Kantafu ndagika 3 tu kuma Main Road uroka na ngirigana tugakuhe mwaka mugima kuriha na riu tugikongwira miaka 20 mugunda uyu mweru turawendia 630 na wari hakashi ni 580 mugunda uyu hakuwe muno na bara na o ploti na title D yayo warike tugakuna title yaku Araniria na idue kugerera 0798 na tondu mugunda uyu urigainie na cukuru ri ne tuthii mundu are ngarihe bithi Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Maria tukuhariirie inoro tha ithatu. State House has become a scene of crime. Because all that happens there is deals, corruption deals. Uria urari Minister Justin Muturi kuga muoyo wake wi hatikaini. Andu atandatu a nyumba imwe guthikwo Naikuru thutha wa gukua mutino-ini wa barabara. Solidarity forever, for the future must be born. Na MCA kugurara thutha wa ngahiha gututhuka bunge-ini ya Machakos. WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Murimi wa bebe ndugathumbũrwo nĩ igunyũ cia ngũnga kana fall armyworm. Kenagro nĩ tũkũrehire dawa ya Emaron ĩrĩa yũragaga ngũnga ĩkanina ciothe. Emaron yũragaga ngũnga kuma matumbĩ o nginya kĩgunyũ gĩkĩgima. Hũthĩra mililita 10 cia Emaron harĩ lita 20 cia maĩ wona dalili cia ngũnga mũgũnda-inĩ. Emaron ĩroneka Grovet-inĩ hakuhĩ nawe gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria aranĩria na kũgerera namba ici. Emaron dawa namba 1 ya kũnina kĩgunyũ kĩa ngũnga kuma Kenagro Suppliers Limited. no igwa kuri andu mararia nigetha matemane aria angi nao mararia merute marakara no maundu mare hingo ciothe ri haria kwagiriirwo ni gukira waria ri hatikona na effect njega maumirira matiko mega na ntuguthie na mbere na gutariria ni atarani page citu cia Facebook ni Inoro TV, Instagram Inoro TV kana Njeri Kamau, AM Njeri Kamau, Facebook
ne Njeri wa reke twaranirie official na Njeri wa Kamau tiga woni waku twaririe na nitukenaga muno tondu nginya nitugucokagiria messages cia WhatsApp ona we ni wikirite wira koguo reke twariririe horo wa ndereti ino na mundu mire maundu maria murenda twariririe thiini wa studio ni kaundu kari kurigwo uhatikitwo ni kurigwo gaka no nyende na riko Njeri no arehe ndereti ino midumire nitukwariria ciurio na kiuria kire kiurio no cikuhaniririe hanini but let me pick it from here thiini wa mucie tondu haha ni hohoro uria munene ukoragwo uyu ni mutumia waku na ajo na wangecinite kumiheanite ina we tondu mundu uyu ni very dear to you no ni akwira kiundu no kiundu giki akwira ri ni gia guturithia ngoro na wacokia hindi yo hau akwirira na haha ne nguga andu aria mukoragwo na kaundu kau tondu police ona niyo yana thinia muno nditigagwo na henwa iyo police tabo eherie wenda power of silence kurutira wira thiini wa conflict resolution cia nyumwita muthuri na mutumia ri muiguithanirie atia kuri andu makoma iguithanirie within 24 hours ni tugukorwo tucotete undu wothe ungiumira tondu muri hamwe conflict no yumire ni tugukorwo tumicotete so donero kire the whole day hapana ni okire marakara mambe maguague muthuri agioka iguru nake mutumia oke iguru re harafu koguo ri ni wabiokire kiwe kwaragia ona in fact at ogekira sometimes etumaga mundu ucio ukwirite ciugo cio kwirite ecokere thengio muno wagatua ecokera na yoka gukwira sorry ari ga technique donete ni guthoma ndathomete na ni hodreda wange ciutire ka nima ati uge hindi ciothe mundu akwira kiugo uigue urahia heo uguo gucokia hindi no raigua kuhia hia ri utare up to 5 ni 5 ukauga 1 2 3 4 5 alafu ugacokia by the way ukoraga ndunacokia kiundu kiria kiuma kia mbere uguo kumwita kiundu kona ruwa ndo alirigana kwenda kumwita gitui no neguo technique yo ni it is true it our grounding ni njega muno ni wega ku breathe in breathe out we uria ndirenda kuga ri what are the repercussions maita maigiro tukoragwo na kaundu kau ku affect mundu uri ungi atia niere I'll also be left with a bitter taste in my mouth ngugwita kiugo na no ndigwa atiriri na ndeka uru ndigera njeri uguo but nona kiugo kiumire kanua ri no gagicokaga so ni wega kugia na kanya ga kwita tukaga 24 hours rimwe no ciage gukinya probably within an hour you have resolved no ni ku avoid go shout immediately na ni kure kaundu kau nyonaga uge wata mundu kiugo nake agakwira kiria kinene kuri hau ni mutina solve undu so tondu ni muratuthikiriria practice the power of silence and silence is very loud communication tathi mugerie thengio muno Sophia hari kaundu kwendete kugweta ekenjikiri uhoro ucio ni the power of silence ni tani ona ni waga twa ndingiratigirwo na henwa tondu reke ngwire ta ithuĩ public figures ni nyona atari kumenyerwo twamenyerirwo ugakora ni andu anduthi na ni waigwo thĩ na ni ciana nini we muhikue na ni ndacoka ngĩhoe uhikie kana mbere ugakora andu me muthangai-inĩ nĩ gũtahia geithagia andũ wembia nĩ ithiraga ona ukamuria cia nyũkwa ndakoragwo mana haro nyingĩ but ngĩruta ngwĩciria ona nĩ ũkaga na old age tondũ rĩu nĩ nyonaga rĩu nĩ kamũira ona kamũira hewe rĩaga kahora nĩ ũtunguhĩte mũno ũkaigua niki ciake giakundite riu ni ndiaragia riu nyonete thiete wega ukonaga ona andu uri ukuhuyukaga ni aconoka haya kanona gwaku nyumba waingira nyumba wakora uri umire sinki-ini wanjiririe inegene hau mutoraga gukutoro ona ki riu reke ngwire ni subtext yaragia ni kuingira riko ingira ri ukarora ugacokia murango ona ndugaga undu ni mathoma niguo nyonete thutha ndagika 15 gutie kindu gikora mathogithi maria mekuharaganite ku indo iria ciothe ciuma tondu nani ndikwaria actually it is working actually it is
The miracle that is working in the house, the power of silence. Thank you. Hau nĩ hega tondũ harĩ kaũndũ da notice hĩndĩ ũraria nĩ ũrĩ wageria kwĩra mũndũ ũndũ we uma nĩ ũgwĩbangĩte tondũ nĩ ũĩ mũndũ ũcio nĩ acokagia ũgebanga gũcogotha na by the way andũ arĩa tũcokagia na ihenya nĩ tũcogothagwo mũno tondũ nĩ maramenya nĩ actually ona nĩ ethaga karuti ona wĩra kwanyu no ko wabutirwo ona kũrĩ mũndũ abutirwo wĩra tondũ nĩ gũbangĩrwo bangĩirwo na agĩũka akĩrumwo agĩcokia akĩrekondwo agĩbutwo tondũ nĩ moĩ atĩ nĩ ahiũkaga gũcokia so nginya nĩ ũtegagwo nĩ wĩkagĩrwo mĩtego mĩingĩ mũno tondũ nĩ moĩ nĩ ũcokagia ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ thiri ciaku. The more you speak, the more the secrets you reveal. And the more your frenemies, turameta frenemies, or the friends and enemies, mamenya maundu maku, na neho magakorutia, no ni uri wageria i. Kana ukata ko ni mundu, kana ukata ki mundu, agagukirira. We uiguaga atia? We wataki mundu na ciugo. Ni ugubangite, ni ekunyona. Niĩ kũnyona ũgathiĩ ũkamũikĩria ciugo akũrora kuma igũrũ nginya thĩ areĩra na ngoro okay sawa we ũkanoga ũgathiĩ ndanagũcokeria we wamwĩra ciugo icio ũiguaga atĩa? Have you ever tried that? Ũtigagwo we wĩna matokoya ũnogaga ũrigagwo arabu rĩu ũikaraga na guaya actually nginya nĩ wetigĩragwo. Do you know those people who are silent are feared? Nĩ metigagĩrwo tondũ ndũĩ mũndũ ũcio atĩrĩrĩ eciria atĩa ekũrivenji aroretie mwena ũrĩkũ so mũndũ ũcio we mwenyewe o ũcio wakũrehera mũcene ũcio wothe nowe athiaga agecokera agokaga kwĩra sorry nĩ ngũhĩtĩirio nĩ ng'ombe citirauma iria rĩu marakara ma ng'ombe nĩ monjũkire gũgũitĩrĩra na nĩ sorry ndiuma na ũru. Thengiũ mũno Wangeci. Ngwendaga kuga kaũndũ very common ka ũgakora nĩ waigĩrĩrwo kĩgenyo na kinya kanitha-inĩ kũrĩa tũrĩ kaigua andũ nĩ makĩeria ndeto ciaku. A lot of times no iguaga wena bitterness ya kuigua to ngithie kwĩrĩhĩria kana kwĩrũrĩria kana kũria ng'ania ũraugaga ona nĩ ũndũ wake ũranjigirie kĩgenyo kĩu na nĩ andũ marĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya we have freedom of speech ndũngĩgiria mũndũ auge ũrĩa ũkwenda na andũ maragia ndeto moĩ na ndeto matoĩ ũgakora ũigĩrĩrwo kiundu ũkarigwo rĩu ici ciauma kũ you know ũngĩtuĩka mũndũ wa kũragia o ũrĩa waigua nĩ aria we ũgũhwarana na Kenya ng'ima no kono wĩkirire uge atĩ this will too will pass ũma nĩ wĩkaga atĩa nĩ wĩrehaga na kũrĩ kaũndũ kangĩ njugaga kama is a bitch ĩkũrehagĩria ũgekora rĩu wetereirwo so hĩndĩ ĩrĩa wakirĩra maũndũ especially maũndũ maritũ mũno tondũ thĩ ĩno ĩrĩ na maũndũ maingĩ ũrĩkora namo tiga gũtuĩka wa ihenya atĩ o mũndũ wakwarĩrio nĩ enda kũmũcokeria in relationships njoki hanini harĩ mũtumia ũyũ rĩ gũtirĩ mũndũ there is nobody who is perfect onawe ũrarĩrio ũru rĩ ti ũrĩa ũrĩ mwega koguo nawe kũrĩ kaũndũ wĩkire atĩa ũhĩtire no ũcio ũrakwarĩria onake ti perfect. Can you be the better person? Umenya atĩ niĩ nĩ ndĩraigĩrĩire inoro nĩ ndĩrathikĩrĩirie na nĩ ndĩramenyire gũkira ti gũkĩga koguo rĩ niĩ nĩ ngũkira. Thengiũ mũno reke twambe tũtithie hanini nĩgetha twacokereria tũigue kuma kũrĩ Gen Z ũhoro wa silence. Mashabiki a mathako nĩ ihinda rĩanyu tũtongoretio nĩ njorua iria wendete cia mathako nĩgetha ũikare ũkĩmenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ na njĩra ndikĩru ciĩgiĩ mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitanĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karũirũ na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. Marakara mambe maguague nĩwagĩrĩirwo kũmenya atĩ to mũhaka ũkorwo wĩna opinion ya kila kĩndũ nĩwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩruta gũkira. Githĩ ti mamu wanyu githĩ ndabatiĩ kũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere na rĩu wĩ ta pastor mũndũ mwega mũndũ wa Ngai
uge waku uge waku oyo nĩ uge waku uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa ũteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo wa ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo tũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo turarĩrĩria ũhoro wa gũkira the power of silence atĩ hinya ũrĩa ũgĩaga mũndũ hĩndĩ ĩrĩa wathura gũkira handũ ha kwaria na nĩtũrirwo to kwaria gũkũ gwa kĩrĩa ona gũ text gũtũmanĩra tu message kana gũtemana thĩinĩ wa status ona cicio nĩtugire ũhoro wacio na nĩtwerwo harĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkira hĩndĩ ĩrĩa silence ĩrĩ golden kana wagĩrĩirwo nĩ gũkira nĩ hĩndĩ ĩrĩa warakara wĩ thĩinĩ wa marakara nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũracokanĩria na mũndũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ sure nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrenda gũ protect thiri ciaku nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ndariganĩrwo hĩndĩ ĩrĩa ũratuĩka attacked nĩ harĩ hĩndĩ ĩngĩ ndariganĩrwo nona ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkira hingo maita maingĩ ũrĩa andĩreyũrie twagĩrĩirwo nĩ kwaria rĩ agaitũ tiri hĩndĩ cia mũthenya mũndũ uma na kĩũria na woni twambĩrie na kĩũria njĩtagwo Caroline Wakĩo kuma Kĩrĩnyaga ndia Kanyeki-inĩ ward ngwendaga kũria atĩrĩrĩ okay otoguo Njeri wakorwo woria nĩ I want to connect that with what you have just said haya kuna mũndũ akaga kuga atĩrĩrĩ ĩkĩrĩtu kĩrĩa kĩendete gwĩtua ĩkĩrĩtu kĩrĩa gĩtua nĩ gĩa kĩrathiĩ ĩgĩtimia kĩrĩa gĩtũraga kanitha anga ndoi okay to what extent rĩu kũrĩa mũndũ rĩu nĩ wa umeongea sasa mingi kunihusu rĩu ũkũmũ confront as much as ndũrenda atĩ ĩtuĩke nĩ tambara ũmwĩre na kabora rĩu kira rĩu sitaki maneno mingi na nurenda rĩu mũikare na maintain relationship njega ũkũmũkithi na njĩra ĩrĩkũ aha thengiũ mũno tũkũmenya ũrĩa gũkirio harĩtwa nĩ Michael Njuguna kuma Mwea Kĩrĩnyaga na niĩ ndina maũndũ maingĩ naigua gũikara silent no nĩ nguongerera just a comment kũrĩ ndereti ĩrĩa twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ njuge nĩ kaũndũ ndathomete handũ ati you have been given mato merĩ na kanua kamwe tondũ ũbatiĩ ku listen twice more than you speak asante ũcio nĩ uge mwega ũngĩongerera kaũndũ kanini ngugaga atĩrĩrĩ nĩ nyonete ta niĩ ndĩ mwaria mũno na at the event harĩa ndakirĩra rĩ tondũ andũ nĩ mamenyerire nĩ njũĩ kwĩ defend actually I know how to defend myself I don't know why okana kĩũndũ kĩu oka nakĩo immediately we'll see face each other rĩu thikũ ici nĩ ndĩrona nĩ nanĩte gũkiraga ona kwandĩka kũu Facebook ona gwĩka atĩ ona gũcokanĩria the power of tarĩu he kaũndũ kara happen like 1 month ago na nĩ ndĩrona rĩu andũ nĩ macokere tondũ na gũcomment ona message ona anything rĩu kana mũndũ matigwo magĩciria atĩrĩrĩ ũrĩa njokete kuona kahia reciririe kari murongi kana ona mundu no emukadathi akeite no we nduri ku we ku no eherire let them fight amongst themselves that is the power of silence it is working it works thank you muno eri mahinda maya tugaga ati tunaongea itutoke no riu nigucokeria tarani tungatho ni tondu wa gutubundithia the power of silence tondu kaingĩ ũngĩrora andũ arĩa maragia na kwaria ũguo carelessly ni makosagi emotional abuse it's a violence itself so ngwenda kũmũcokeria ngatho na pia ni kwĩruta tũkwĩruta tondu mahinda maingĩ ti hahũthũ gũkorwo nĩ watakwo atĩ ũkire so ni gũkira ni kwĩruta tũkwĩruta. Thank you. Actually, mugiko augaga muguo wotu kucokegerio haria wokira. Ona niko nyingi muno nginya ate ngikire kingoro gitihotanaga cia kwenikareji mundu arie no maciaro ri niki ito maciaro meho ri maciaro niki
na he kaundu reke ndimutunye tondu ndirona e bururi ungi ugakora atiriri he kaundu ge gwitwo rurimi rwaku rurimi ni rwakaga rurimi ni ruri hinya rurimi ni ruri muoyo koguo ri we waria ri ni muoyo warehe kana gikuo warehe thengio muno wagatua wangeci tuhingire ndereti njuge atiriri tutinakiuga andu magituike fufu tondu Ngai ni agikuhire kanuari aria but appropriately thura niri ukwaria niri utakwaria by the way no wetene mami akuroraga oguo ona ndakuga kiugo ukamenya uria werwo riu ni twakigeire na Gen Z ici mwendaga hindi ciothe kakao na messages ici naki no thima niki urandika and you know what the internet does not forget mucene ucio wothe urandika guo kirumanaga kuri kundu gathie wabici nyamo yaku ihinguro katiguo wikore na maundu matari na kuria mari learn to keep quiet ghosting yo mugaga mundu ni ara ghost story we urie niki kiratuma ona yo ngikikostana hari mundu turai na kibindi kiria twiriga kuri mwanake watwirire atiriri angia gucokerio message iri aigua ataguchizi no ucokerio message iyo bado ikurehere thina uria muingi muno so moderation in everything in life have moderation the key in the wisdom the key in this tondu kuri andu maratigwa na kaundu kauka riu turiaragia ri ona wena njugire woria the key is wisdom of knowing when to speak and when to keep quiet itagwo emotional intelligence as well yes na social intelligence tondu andu aingi matire social intelligence tuigire ndereti twa muthenya mutwahingirwo ni Gen Z anza na jina Ritwa yakwa njitagwo Wangari wa Njeri na ngihinga ndereti njuge silence is golden otoria twerwo haha rurimi niro nigiathira gikuyu nigiathira githungu like the tongue ni kama the tongue iko na power yenyewe tukirora kuma kirikaniro ugaga rurimi ni ta mwaki oria mwaki utambaga o hanini ma shugo yera uta kanwa-ini gaku cithia cigatamba mwiri cigakudefile we mwenyewe kirora uga nikio kirakwaka ta wewe kira umathinyi waku nikio kira tuonia we wiu thengio muno ati miario yaku niyo itumaga tumenye we wiu it defines you thengio muno John Wagatua na Catherine Wangeci na genere tumana uthini wa studio ni mwenje ndereti ya muthenya umuthi bas ugo niguo tukwendaga na we mutwiroreri ngwihoka ni weruta o kaundu ati gukira rimwe ri kwi faida gukira gwi faida tambe ukire witarire ithano tara 5 utare ginya hindi ria urigwe no wa calm down ru no hote kwaria ginya gihingo gijitagwo Njeri wa Kamau tafarira nereke twarane I don't scare elderly. Watu wazee siwashtui, watoto wadogo siwashtui. Obedhe utumia do mingi sana kwa damages. Enda place kitu ya mtu inaharibika, ama mtu avunjike mguu, ama mtu akimbia aumie. Lazima nimpeleke OC, atibiwe na ni make sure ako sawa. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Muriega, Yetagwo Peter Gichuki, Chairman, Top Carers Kenya.
ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na buroti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, Fast Floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Heritage Mabati tukwendagĩria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mathogora mũbacĩrĩre. Oya kanya gaka twĩna special offer harĩ gauge 30 box profile na ciringi 450, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Twĩna stock ũngĩgũra no kuwe mũthenya oro ũcio na delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72. Ũhoro ũngĩ mwega nĩ atĩ warĩha 50% hau twambagĩrĩria mĩbango ya delivery na oho twĩna marĩhi ma kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0746 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Bragia, nĩ gwĩte Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm. Haya, aca ndigwĩte. Iguo kũrĩ. Basi andũ arĩa nderĩte nĩ ngũmaceria tũkũmatwara kũu. Kwanja Tanu na Coco ona Brachire tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. One, imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm direct. Kwanja arĩa megũka mbere, nĩguo nĩmegũthondekerwo bei. O buroti 489. Taito nacio ciĩrĩndĩ kamwe kamwe. Na warĩkia kũrĩha magakũnengera yaku. Nĩ kũirige, maĩ mekuo, thitima ithe ndũkĩũĩ no kawaida. Hau nĩ hega mbuhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ, no kũhũra thimũ namba 0704 000 111 kana cera wabici-inĩ ya Fahari Homes harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Hikura mũrango. Hikurĩre mũrango. No mahoya marĩa tumbĩkĩte kwĩ Ngai nĩ ekũhona. Na tokorwo nĩ inyuĩ mũrenda kũmũnina, inyuĩ mũkuhagĩrĩria mũndũ. Ceceni ya Inoro TV. Kone thire thengio muno mwiroreri haria hothe uri ugithira mbere na kwirorera tabarira cito kuma guko kwa Inoro TV wewe guko bururi-ini ona wewe nja ya bururi wa Kang'ethe ni akugeithia na agakunyita ugeni mohoro-ini maya ma Inoro tha ithatu uria kuri ni ati ihinda-ini riri mbura iria iguku Nairobi ni nene
na nä nene må no makä ria gwä oka nä watindia wega nä watindia thayå Liz Wangari nä ocio å rona kä aria na njä ra ya moko na rä u haha ndarå gama nä ho tå rä tirihä ra mohoro ma Inoro thaa ithatå nä tå korwo na må geni kuma kå rä a kaunti ya Murang'a Joshua Mwangi wa Githĩnji akoragwo arĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti nĩgetha tũrore maũndũ ma ũteti maikaire atĩa bũrũri-inĩ ũteti ũregariũra na njĩra ĩhana atĩa gũkũ bũrũri-inĩ gũkĩrĩ ũguo ngagĩkwĩra karibu sana twambĩrĩrie rũgendo rũrũ rwa ithaa rĩmwe mohoro ma Inoro thaa ithatũ marĩa tũkũharĩirie Inoro thaa ithatũ. State House has become a scene of crime. Because all that happens there is deals, corruption deals. Ũrĩa ũrarĩ Minister Justin Muturi kuga muoyo wake wĩ hatĩka-inĩ. Andũ atandatũ a nyũmba ĩmwe gũthikwo Naikuru thutha wa gũkua mũtino-inĩ wa barabara. Solidarity forever, for na MCA kugurara thutha wa ngahi gũtuthũka mbunge-inĩ ya Machakos. Uria urare Minister wa Ũtungata wa Mũingĩ Justin Muturi ni ehereirio arangeri ake eri aria maramukirire thimu hwae cia kumatha matikaroke wira wa kumurangira. Muturi aroiga ati ikinya riri ni ria kumwikira guoya nigetha atige kuburania mawaganu ma President William Ruto ũndũ na ma thirikari ya Kenya Kwanza. Ũndũ ũrĩa anyitĩrĩire atĩ ndegũcenjia wendi wake wa kũnyitanĩra na Akenya gwĩtia ũtungata mwega. Muturi augĩte atĩ thingira wa iregi ũtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa wĩkinaĩ ta ũrĩa Waweru wa Nyambura aratarĩria. Thutha wa kurekereria ndumiriri yumburanĩtie waganu arakuruhania na President William Ruto na thirikari yake, Speaker wa Makereka merĩ kuma mwaka-inĩ wa 2013 na ũrĩa ũrarĩ Minister wa Ũtungata wa Mũingĩ Justin Muturi rĩu nĩ atunyĩtwo arangeri ake. Why mareheririe security yakwa na ni security ĩrĩa yagwo Speaker ũrĩa ũritaĩte wothe tinie. No ningĩ ngauga atĩrĩrĩ, ona kwehererio security ti ũhoro, niĩ ndikwehererio guoya. O ũrĩa ndaugire mekore marore namba iria mahũrire thimũ mone kana hii namba ya mũico kana ni correct kana ti correct. Niĩ ndiĩ mũndũ wa kwehererio guoya. Ũrũrũ wa thitango cia Muturi wĩhĩrĩirio nĩ biribiri ĩrĩa ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua araitĩrĩirie kĩronda gĩkĩ. Rigathi ahithũrĩte atĩ President William Ruto akoretwo arĩ mũhurutĩri wa mbara Sudan na Congo agĩkinyĩra thabu ĩrĩa ĩkoragwo mabũrũri-inĩ maya, na rĩu President arakuruhanio na ũnyitanĩri wa mbũtũ ndegani mabũrũri-inĩ maya, RSF ya Sudan na M23 ya Congo. Already ni muronire munene wa bururi na ni wanatongoria giteru giki kia East Africa agita mucemanio ukarega guku ni ma president maria mangi ni kumaanisha ithu ta Kenya ni turahuthio ni ma president maya mangi na ni mabururi maya mathiurukiria aha. Already iyo ni indictment ya kuonania ati ni turahuthio. Ni muronire tugietha giti na mundu qualified muno nigetha heo giti kia AUC akaga gucagurwo ona twiciritie ni gucagurwo. Iyo ni indictment turonirio ni mabururi maria mangi ati already ni manatuonia tutirathi na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Justin Muturi augĩte atĩ ena maũndũ maingĩ mahinda ona nĩmo maramũnyihĩra. Akĩerekeria mũguĩ wake wa ica ikuhĩ augĩte atĩ thingira wa iregi gũkũ Nairobi wagĩrĩire kũhingwo tondũ nĩ gĩtumĩro kĩa wĩkinaĩ kũrĩa mĩbango ya ungumania na ũici wa mbeca cia mũingĩ ũrabangĩrwo ũrũgamĩrĩri-inĩ wa President William Ruto. Just have to go to State House and see the people who come there and who meet him. You know, State House has become a scene of crime. Because all that happens there is deals, corruption deals. The Attorney General of the Republic at his time,
is saying that he has kept government documents and he has kept them in email. In another country, he could have been arrested because the principle of how to handle government documents is known. No menyo wa mawaganu maya mothe kiuria kinene ni mibango iriku ingirumirirwo gutigirira ati maundu maya mothe ni matigithio makiria riri watho ukoragwo ugitirite president uri gituruini undu atangenyitwo kana kinyo igoti-ini na thitango iria atemaniirio kahinda-ini gaka nginya riria akehera wabici-ini. Turenda guthondeka utongoria wa bururi na niko turonania atiriri mutongoria twi nake ri ndagiriire gukorwo wabici-ini yari nikio maundu na nikio tondu ndungiaje kuga ati mundu ti mwega na ndonania niki nie nikio ndionania mana ndina maundu mangi maingi muno makuonania ati uyu ti mundu ungihokeka utongoria wa bururi na undu uria wa bata muno gwika ni munene wa bururi na thirikari itekera guthikiriria maundu macio marario icenjie migendere na mithiire yayo na nigetha twambiririe gucokia gitio kiria tukoretwo twinakio ihinda iraihu. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Waweru wa Nyambura. Kuri uhotekeku arwaru a mirimu ya cancer, HIV na TB ica ikuhi maremwo ni kugura dawa kana kugia na unyihu wacio. Wiguano wa Kenya na mabũrũri ma ngwatanĩro ya Arabu ũngĩhũthĩrwo na njĩra ĩtagĩrĩire. Maya nĩ makaya ma gĩkundi kĩa Eco News Africa hamwe na ateteri ya ũgima wa mwĩrĩ makiorota ngirimiti ĩyo ĩrĩa yekiranĩirwo kĩrore mweri wa Januari mwaka ũyũ makiuga wiguano ũcio ũhete mabũrũri ma Kĩarabu marĩ maika rũtha rwa kwendia dawa icio ũrĩa mekwenda gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 5 gũtekũmakania thogora wacio thoko-inĩ. Wangũi wa Mwangi ena riboti ĩno makĩria. Icera-inĩ rĩa president wa United Arab Emirates Sheikh Mohammed bin Zayed gũkũ bũrũri-inĩ mweri-inĩ wa Januari mwaka ũyũ nĩguo Kenya na UAE mekiranĩire ngirimiti ya gũkũrania kĩũtonga. Nĩ ngirimiti icokete kuorotwo ikundi cia gutetera maundu ma ũgima wa mwĩrĩ ikiuga thĩinĩ wayo kũrĩ na gĩcunjĩ kĩraiga ũhoro wa ũrigiti hatĩka-inĩ kuona kĩreheria wĩyathi wa thoko na njĩra ya kuga gwatuĩka kũrĩ dawa irarehwo kuma UAE gũtirĩ na mũndũ ũngĩ ũngĩcirehe kwa ihinda rĩa mĩaka 5. Na hiyo 5 years of market exclusivity akipewa, kwa hivyo inamaanisha yeye ndiye ataweza kuuza hiyo drug peke yake katika hii nchi. Na vile mtu anafanya pale ambapo imefanyika pale awali, amefanya hivi alafu wakaenda wakapeleka kotini mtu mwingine yote ambaye anatengeneza hiyo dawa, wakaacha kutengeneza kisha wakaongeza bei ya dawa by 50 times more %. Ni ũndũ ũtũmĩte arwaru a mĩrimũ ĩrĩa ĩbataraga ũhũthĩri wa dawa mahinda me mothe ta cancer, HIV na TB gũtete makiuga kũhingĩrĩria wĩyathi wa kũrehe dawa ni ũndũ ũngĩtũma mathogora mathiĩ igũrũ na kũmaritũhĩria mũrigo wa ũrigiti. We are concerned with this and we believe that the only way to rescue this country in terms of this agreement is if we have good and clear conversation, and if we have this conversation we need to have public participation and look at this trade agreement one by one, unpack it one by one. With the Kenya UAP SEPA coming into focus at a time when the US PEPFAR under the recent dismantled US aid support, when then the patients are left more vulnerable to higher medicine prices, which will result from the SEPA agreement. Gũkĩrĩ ũguo gĩkundi kĩa Eco News Africa nĩkĩandĩkĩte rĩendekithia kũrĩ mbunge ya bũrũri rĩa ngirimiti ĩno gũthũrimwo na gwĩkwo mogarũrũku mbere ya mbĩrĩirie kũrutithio wĩra. We call upon the Parliamentary Trade Committee to facilitate amendment process before the SEPA is adopted in its current form. We call the legislators to propose reservations to the SEPA treaty and insist on removal of the obligation that go beyond the TRIPS agreement and insist on the inclusion of market access chapter. Ngirimiti ĩno ya Kenya na UAE yahũrĩirwo ndebe ta imwe ya mwanya nĩ gũkorwo yarĩ ya mbere gatagatĩ ka bũrũri ũyũ wa Arabu na bũrũri ũtarĩ gĩcigĩrĩra gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, na itanya rĩayo nĩ kũgacĩrithia wonjoria, ũigithia na ũnyitanĩri gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Ariũ atatũ a nyina ũmwe na ciana ithatũ cia ũmwe wao arĩa nĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ 7
aria makwireire mutino-ini wa barabara mwena wa Mai Mahiu ni mathikirwo itura-ini ria Eburo, Girigiri na Ikuru umuthi igongona-ini riria rikuyuritwo ni kieha na maithori. Andu a family, aikari, undu umwe na atongoria magithingata thirikari ihike wararamia wa barabara nene ya kuma Rironi Kiambu nginya Mau Summit na Ikuru niguo gutwarana na wongerereku wa ngari, undu uria uracungereria mitino na ikuo. Robert Wamaina ne mwa mathiko-ini maya, neno neo riboti iria ahariirie. Habari zenyu nyinyi wote. Nashukuru. Kihana maithori nicio ciehereirie igongona-ini riri ria mathiko itura-ini ria Eburu. Mathanduku matandatu ma andu a family imwe makierekerio mbirira-ini thutha wao gukwira mutino-ini wa barabara. Atandatu aya makuire hamwe na mwana ungi wa muruti wao wa wira. Mtoto wetu Francis, Peter, George, Kathe, Vitalik na Waithera kwa kupoteza maisha yao. Mimi nataka kwa wazazi na kwa jamii na kwa kila mtu nataka niseme pole kwa niaba yangu na Pastor Dorcas na watoto wetu. Tunahuzunika na ninyi, tunalia na nyinyi. Twitikire uguo kuhana ati uguo niguo guthire twiyumiririe na tumiririe family ino. Mwaria thutha wonge makiruta thirikari mahetia kumana na gwikururia kwa wararamia wa barabara ya kuma Nairobi goikoroka mucini wa Naikuru iria ikoretwo iri githijiro kia andu. Serikali na imesema inataka kupanua hii barabara kutoka Rironi mpaka Mau Summit. Kama hii barabara inapanuliwa, sisi tutashukuru Mungu kwa sababu accident nyingi ni za head on collision. Na mnajua what happened. Ile tutaambia serikali hii Rironi Mau Summit, sababu imesemwa mara mingi, tunataka hiyo barabara ipanuliwe iwe lane 10 ndio watu wawache kuovertake gari wanagongana wakiovertake. Hiyo barabara ndio itasaidia upande huu. Rais Uhuru Kenyatta alikuwa amemalizana nayo. Alikuwa amepata contractor, wakakubaliana, ilikuwa ianzie September 2021 kabla ya uchaguzi. Lakini wakati uchaguzi ilikuja, ilikuwa walikansel hiyo tenda. Hakuna sababu tulipewa. Anyitite migorani yo menyereri-ini wa barabara nao makiuga ungumania no thayo wa thirikari guthingatithia mawatho niguo thina munene uria uthinikanĩtie muingi ugwati-ini wa mitino. Policy cia barabara citũ nĩ nyingĩ muno. Thirikari no nginya embrace digital element on our roads. Ako ni kamera tariu ukiuma Kenungire oikorokete oguo ri gutire dereva ekeragia ite. Ako ni njire o muthiagira niki to twina kamera. Lekete to ichitige ogutindaga ikiarĩrĩrio. Kenya tuko na sheria nyingi, lakini hakuna mtu wa kuenforce. Wakiingia pale ni pesa tu. Niliwaambia kila mwaka wanaingiza 7.2 billion na hizi marori. Lori isipoenda inspection ni 6,000. 1,200 vehicles. Hiyo ni 7.2 billion. Hiyo ndio wanapigania. Ni igutharĩ tũngĩtio family no thutha wa ya atandatũ gũkwĩra mutino-ini wa barabara. Andũ a family mũingĩ ũndũ ũmwe na atongoria magĩthingata thirikari kũhĩka wararamia wa barabara nene ya kuma Nairobi gũthiĩ mũciĩ wa Naikuru. Ngĩribotera Inoro TV kuma Eburu, Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Mahuro Kiohoro. MCA atatu a bunge ya Machakos ni magurarite thutha wa gutharikirwo ni aru nao kurumirira ngahiha iria itumukire nyumba-ini yao ya iciriro. MCA ya magiukanirira thutha wa ngarari cia kuhagura speaker wa bunge no Anne Kiucia. MCAs aria mathukeirwo tongoria bunge-ini mokanireire thutha wao kwaga kuiguana ni ndereti iriku igutemanio thiini wa bunge, mucemanio uria ugutongoragio ni speaker uyu Mumbanire. Mwangi wa Maina tatu hici cia Machakos. O niguo gwatsinda cikaro-ini cia bunge ya kaunti ya Machakos muthi wa keri thutha wa rugamiriri wodi gukanirira na gutumura ngahiha bunge-ini. Macungirira ari wanangi wa indo hamwe na uitangi wa thakame riri maafitha a borithi metĩtwo kuhoreria ngahiha ici. Mimi leo niko na uchungu sana na nikashangaa sana kama mtu mwenye niliandika, mtu mwenye nilipigia kura apate kazi, anaweza kunitengenezea jama
nikuje niumizwe nikiwa katikati ya kazi yangu. Gahiha ciambĩrĩirie wabici-inĩ ya Speaker Ann Kiusa ũrĩa MCAs mabangĩte kũhagũra. Mũcemanio ũgũtwarithagio na mbere nĩ Speaker ũyũ mũmbanĩre na uma na atongoria arĩa mathukĩirwo ũtongoria wa mbunge. MCAs mokanĩrĩire thutha wa kwaga kũiguanĩra nĩ ndereti irĩkũ ciagĩrĩirwo nĩ gũtemanio mbunge-inĩ. Makiuga Speaker Ann Kiusa atuĩkĩte kũigio terwo na ndagĩrĩirwo nĩ gwathana nĩ ndereti irĩkũ ikwarĩrĩrio, makĩria rĩrĩ ndereti ya kũmũhagũra ĩrarĩirio kwarĩrĩrio. So members wakisema wataki hiyo ipite, ikakuwa sasa ni shida kwa sababu alikuwa na wenye alikuwa amepangisha venye watafanya. Tukaona mheshimiwa mmoja wa Mugaoni akiingia kwa ofisi yake, sijui amechukua mawe ama nini, ndio akarudi sasa akakuja kuleta fujo. Mbunge mmoja wetu wa kutoka Kibaoni ambaye anajiita Don akakuwa haridhishwi na mijadala ya House Business Committee, na hapo akavuruta kiti cha mheshimiwa wetu Majority Whip akaanguka. Sisi tulikuwa tunaenda tu kufanya kitu inaitwa self defense, na katika hayo damu kidogo ikamwagika. MCAs mokanĩrĩire ona makĩria thutha wa gĩkundi kĩrĩa kĩnyitaga Speaker Ann Kiusa mbaru gũthundũra ndereti ya kũhagũra gavana wa Vinya Ndeti. Gĩkundi kĩa MCAs gĩthing'ĩrĩirie no mũhaka Speaker ainũkio, makiuga nĩ aremetwo nĩ kũruta wĩra. Huwezi replace incompetency. Ni mwenye ako kwa hiyo ofisi aondoke, kwa sababu kuna Wakenya wengi sana ambao wako competent na wanaweza fanya kazi. Hapa tumekuwa na maspika. Spika wa kwanza alijenga jengo hili jumba ambayo ni la ghorofa sijui 5. Spika wa pili akakuja akalifurnish na akaanzisha mradi mwingine wa chemba. Huyu hatujui ni nini amefanya miaka 2.5, lakini hawezi kubali tujue. Ward offices zetu mahali ziliachwa zenye tunatumia kule, ukienda huko utapata ward offices zetu hazina hata curtain, kitu kidogo tu kama curtain. Tunasema simtuwekee tu curtain, hakuna. Tukisema tuwekewe hata wayo, hakuna. Viti hakuna. So where are we? Tunaenda wapi? Speaker ũyũ ahiũkĩte igoti-inĩ na kwĩgwatĩra watho wa igoti ũrĩa ũrũgamĩtie ndereti ya kũmũhagũra kwa ihinda. Tumefanya motion, amekimbia kotini. Kama angekuwa na numbers, si angekuja tuungangane hapa kwa ngume. Alikimbia kotini kwa nini? Tafadhali Speaker, chukua kalamu, chukua karatasi, andika sentence moja, useme due to inevitable circumstances I submit my resignation today, ndio ujiescavate. Otherwise uwezi jilazimisha kuongoza watu ambao wakutaki. MCAs marorota Speaker Kiusa makiuga nĩ aremetwo nĩ kũruta wĩra na nĩ akoretwo na ũhũthĩri mũũru wa wabici. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Mũndũrũme ũmwe nĩ akuire thutha wa kũmithio nĩ thitima itũũra-inĩ rĩa Bathi, Kimende, Rari, Kiambu, rĩrĩa anyitire thegenge ĩrĩa ĩnyitithanĩtio na hinya wa thitima nĩgetha kũgitĩra mahiũ kũiywo. Ũici wa mahiũ ũrĩa wĩhĩrĩire itũũra-inĩ rĩrĩ nĩguo ũtũmĩte arĩmi mahũthĩre njĩra ngũrani na o ciothe cia kwĩgitĩra, na hau nĩho mũndũrũme ũyũ akĩinũka atũnganire na mũtino ũyũ na akua. Mũingĩ wa itũra rĩa Bathi, Kimende, Rari nĩ ũrĩtie obithaa ũgitĩri kũhũrana na ũici wa mahiũ ũrĩa wĩhĩrĩirie itũra-inĩ rĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte amwe kũhũthĩra njĩra ũgwati kwĩgitĩra na iria icũngĩrĩirie mũtino wa mũndũrũme ũmwe kũmithio nĩ thitima na gũkua. Ekĩrĩte na hingũragĩra kawaya kau ahingũragĩra thaa 6 cia ũtukũ, na ti kwenda kana kwĩna nia o yothe ya ũndũ ũcio ũhanĩke thĩinĩ wa itũra, no ũrĩa mũndũ ageragia kwĩkĩra security ya kwĩgitĩra na indo ciake. No rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ndangĩkĩrĩte thitima kĩrĩ angĩkĩte kiugo-inĩ, tondũ kiugo kĩharahu na njĩra harĩa ciana ici cikaga atĩa cigeraga. Kũringana na aikari, Joseph Nene arahutirie thegenge ĩrĩa ĩnyitithanĩtio na hinya wa thitima hakuhĩ na kiugo kĩa mahiũ na aromithio nginya gũkua. Harĩa yumĩte nĩwe ĩno yũkĩte ũguo, yũke kũhithanĩrio haha gĩtingĩ-inĩ thĩ, rĩu ĩkanyita waya ciothe. Ngwĩciria akĩinũka-rĩ, hihi tondũ arakĩrĩ mũrĩu-rĩ, ũrĩa mũndũ agĩkirihũkaga-rĩ, arakĩnyita thitima. Arĩmi makoretwo makĩgitĩra mahiũ mao kũiywo thutha wa mũcemanio wa ũgitĩri ũrĩa merĩgĩte gũcira, no rĩu marenda makinya marũmu makinyũkio nĩguo kũhukia ũici ũyũ nĩguo gũtigacũngĩrĩre mũtino ũngĩ. Na ndio warĩho na akiuga andũ marore indo ciao, magitĩre indo ciao iria menacio, mũndũ amenye security measures iria put in place, indo ciake itige kũnyarirĩka na akĩre kiugo. Mĩkora ĩngĩgĩthira-rĩ, ũngĩcoka na ũgĩtinda ũgĩkĩra thegenge thitima yake, ũngĩtinda ũgĩka maũndũ make maingĩ ma kwĩgitĩra, ũguo anja
nĩ mĩkora ĩhĩtanwo nayo ĩnyitwo na nĩgetha itũra ritũ rĩgĩe na thayũ ũici wa thira. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũyũ nĩ woetwo na gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Up Home Nyambarĩ, gũkũ ũthuthuria ũkĩanjĩrĩria orĩo, naruo rũhonge rwa gũtambia hinya wa thitima KPLC makĩhingũrĩra mũrĩmi ũyũ thitango cia gũtambia thitima atekũhũthĩra ũtaaramu, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gĩkuũ. Rita rĩngĩ andũ mathiaga makĩũhĩgaga nĩ twagĩa na ũgĩ, mũndũ agĩkĩra security gwake agĩkĩra kĩmenyithia harĩa bara-inĩ nĩgetha andũ makamenya kũndũ kũu kwĩna security o yothe ĩngĩkorwo kana nĩ CCTV ĩngĩkorwo akĩgitĩra nayo, na mũndũ ũrĩa ũkũgerera hau akamenya no mwaganu kana atarĩ mwaganu no akorwo akĩoneka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Werũ Mũru Fathi Kĩmenderari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Ciumia igere thutha wa mwĩrĩ wa mũirĩtu ũmwe wa Multimedia University kuonekana itangi-inĩ rĩa maĩ thĩinĩ wa university ĩno, rĩu nĩ ũrĩkĩtie gwĩkwo ũthuthuria wa kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake, na abithaa arĩa matabanĩtie ũthuthuria ũyũ marauga gĩkuũ kĩa mũrutwo ũcio kĩaumanire na gũikio itangi-inĩ rĩrĩ rĩa maĩ. Nyambura wa Mũirũrĩ tũhe ndeto ici wega makĩria. Sylvia Kemunto, mũrutwo wa mĩaka 20, ũrĩa mwĩrĩ wake wonekanire itangi-inĩ rĩa maĩ rĩa University wa Multimedia tarĩki 28 mweri mũhĩtũku, monetwo marĩ hamwe na Eric Mutinda, ũrĩa ũrekũĩrwo nĩwe watabanirie ngero ya kũmũraga, nĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtarĩ kĩramenyekana. Gĩko kĩu gĩgĩtiga bamĩrĩ ya Sylvia na kĩhana maithori, na nĩ matabanĩtie ũthuthuria na kinyi makĩenda kũmenya kĩrĩa kĩoragire mwana wao. We are going to get into the bottom of this so that we can help the prosecutors in this case to really get to the bottom of what really transpired, what caused the death of our late Sylvia Kemunto. Kũringana na riboti ya ũthuthuria ũrĩa ũtongoretio nĩ mũthuthuria wa Mary Johansen Oduor na Martha Mwangi, mwĩrĩ wa Sylvia wakorirwo ũbuthĩte kuona waikĩtio maĩ-inĩ, no nĩ wonanĩtie atĩ nĩ arĩ na nguraro moko na magũrũ, mũtwe, oho nĩ ageretie gũthecwo na kĩndũ gĩtuhu, hamwe na nguraro cia gũitwo, mũgarũ na mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtambio. The multiple injuries which were caused by blunt objects, there were injuries on the head and on the limbs, upper and lower limbs. Apart from that, there were also evidence of strangulation. We saw injuries in the neck, which you see in people who have been strangled. She also had what is called cyanosis, someone who was not having oxygen at the time of death. So with this, we conclude that what led to the death of the late Sylvia was strangulation. We examined the reproductive system of the late Sylvia, and I can confirm to you that there was no evidence of someone who was pregnant because the cervix was closed. The uterus was also non-gravid. Wakiri arũgamĩrĩri ya family ya Sylvia nĩ matetetie ũrũgamĩrĩri wa university ĩyo, rĩu makĩenda ũrorwo kerĩ. Where were the security apparatus of the university? Who was in charge of the area of what? Remember, this is an attack on femicide, and the country needs to be alert that if we are not ready to protect our daughters, they will be killed in public institutions. Ngiribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ. Na riboti hiyo ya Nyambura wa Mũirũrĩ nĩyo ĩratũhe ihũmũka rĩa mbere mohoro-inĩ maya ma Inooro thaa 3. Mwĩroreri ndũgathiĩ haraihu, mũtũrĩ o gũkũ na Liza Wangari. Tũgĩcokereria aikaria Moro kũmenereria gũthũka gwa barabara taũni-inĩ ĩyo. Oya kanya gaka twina special offer harĩ gauge 30 box profile na ciringi 450, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tuhurire thimo 0746 7456 kana utucerera wabici-inĩ ũmũthĩ ukenere discounts utangĩtigithia.
you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for 318, down from 344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018, down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799, down from 1,060. 2-pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Mart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discount. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mahale kwa boka walimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie njenga akora tikavagara tigotho nicio hekare nikavagara ngimana samba siende kavagara aria moe ni moe ati kavagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire ngima ya kavagara mulioma nayo cabati cabaci guthakara ngima nayo omera sere bila kavagara sio sere duka-ini ndugetie mutu etia kavagara maisha no maya ugweterera nginyari nigetha ugekenia uka Blissful Oasis mucii muhoreru wi handu kamutito-ini kundu gutheru na kwina thayo muingi ndagika 45 kuma Thika Garissa Road o haha matu mena mucii muthaka wa kuhurukwo ni family na arata oho mena swimming pool na baby pool na tondu ni mekereire privacy muno matire na walk-ins no nginya ubook utanathie uhoro makiria hura thimu 0111 382-118. Blissful Oasis, a city in the bush. Mushiari, thomithia mwana waku kothi kumuteithia muturire-ini. Aberdare Technical College ni turagwetera April May 2025 intake. Twina diploma na certificate ari kothi cia plumbing, building and construction, automotive engineering, fashion and design na ingi nyingi. Igerano citu ni accredited, ni tukurumbuitie hari marihi ma fithi na twina hostels njega. Cerera www.atc.ac.ke kana utucerere tauni ya Karatina na ningi no uhure 0726 507-444 kana 0736-507-444. Aberdare Technical College, ATC, turning learners into entrepreneurs. People didn't believe that I bought my Land Rover Discovery from just influencer money. Can anyone make money online? Yes. Content is like losing weight. You kind of have to just do it for a long period of time for you to actually see those results. Where money is a motivator, for me, fear and shame just don't exist because this is how I'm feeding my children. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nĩ twacokereria kiama kia Farmers Party kiria gitongoragio nĩ Irungu Nyakera
nikiandikire ngwataniro ya Kenya Kwanza gikienda kwiyeheria kuma thiini wa ngwataniro iyo. Kuringana na marua macio maria mandikitwo ni mwandiki munene wa kiama kiu Simon Kamago, kiama giki kiria yeheria kurumirira kiria maroiga ni ukora woteti thutha wa kiama kia UDA kunyitana na kiama kia ODM mategukuruhania ciama iria ingi ciumbite ngwataniro ya Kenya Kwanza. Kiama giki riu kiheanite thikũ 30 nigetha kiume ngwataniro-ini ya Kenya Kwanza. Mutongoria wa Kirugo Nyakeru ni yarega gũbutwo wĩra ni President William Ruto ta mũikarĩri gĩtĩ wa nyũmba ya mĩcemanio ya KICC. Tugithii na mbere na mohoro tuguthuke Moro na aikari hamwe na ahũri a biacara taũni-inĩ ya Moro na Ikuru ni matetete ni ũndũ wa gũthũka gwa barabara iria ituĩkanĩirie taũni-inĩ iyo, makiuga bara ici ikoretwo irĩ gĩtango na ruo o muthenya. Mwandiki witũ wa mohoro kuma Moro etagwo Joel Kimani wa Njuguna ni atucerete taũni ĩno na akaharĩria ndeto ici. Barabara iyo iria yumite mwena wa Peace igituikania taũni-inĩ ya Moro nginyagia mwena wa Posta na iria ni ya uraihu wa kilomita 4 ihuire marima manene, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthararia ũkui ũndũ ũmwe na ũhũri wa biacara taũni-inĩ ya Moro. Kuringana na ahũri a biacara taũni-inĩ ĩno, kwenjeka gwa barabara ĩno nĩ gũkoretwo gũgĩtũma wonjoria wao ũcoke thĩ, magĩkĩrĩra nganja waki wayo ũrĩa wĩrĩga gũkinyanĩrio mwaka mũhetũku. Tondũ ngĩrora barabara itũ ya kuma Posta gũthiĩ nginya Peace na nĩkuo CBD, gũtirĩ ũndũ no ũmwe barabara ĩno ĩrekĩrwo nginya kũrĩa atenja mageraga barabara ĩyo gũtirĩ, na rĩu ũmũthĩ kwĩna marima maingĩ mũno na marima mama nĩ mararehe thĩna tondũ na mwana kũgũthwo kana ngari kũgũthana nĩ raithi mũno. Na gwĩ karandarathi ararehetwo wĩra ũcio wa gũthondeka bara ĩno, na kuma thondeka bara ĩno nĩ thũku mũno. Ona arĩa makuaga na ngari hamwe na bodaboda maugĩte ngari ciao ikoretwo igĩthũka mahinda kwa mahinda kumana na kũgũtha marima macio. Oho makiuga mang'etheirwo nĩ ũgwati wa mĩtino barabara-inĩ ĩno. Bara ĩno nĩ ĩgeraga ciana cia cukuru rũcinĩ na hwainĩ, ciana nyingĩ mũno cigĩthi St Mary, Kambara na cukuru ingĩ. Rĩu nĩ tũrona ta gũkũgĩa na mũtino bara ĩno yaga gũthondekwo, to marima maya gũtirĩ mũndũ ũretekera kũmakinya na ngari, nĩ aramorĩra na akĩmorĩra nĩ agũkinya mwana kana akinya mũndũ mũgima. Thaa ici kũraura ta haha tũhetaga Mutoni polisi, haihũraga hakaihũra maĩ biũ. Rĩu kũngĩ mbura ĩno ĩngĩthi na mbere na kura haha tũtingĩgera nĩ tondũ ũkũgera marima maya magũithio na okorwo nĩ mũrwaru ũkĩmũtwara thibitarĩ nĩ kũru mũno. Rĩu morĩtie thirikari ya kaunti ya Naikuru hamwe na rũhonge rwa waki wa barabara matũra-inĩ rwa Kura rũkorwo rũkĩmũrĩka thĩna ũyũ na gũka na kĩhonia kĩaguo. Aikari a Moro na makĩria ahũri a biacara taũni-inĩ ĩno maugĩte wona thĩna ũyũ waga kũmũrĩkwo na ihenya, mĩhang'o ya biacara nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtharara taũni-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tũgĩcokereria aikari kũrio metheme gũkuhĩrĩria nyũmba ikĩmomorwo na nduthũki rũciũ mwena wa Mombasa. Oya kanya gaka twina special offer harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 450, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tuhũrĩre thimũ 0746 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Aikari a Mombasa na makiria arĩa maikaraga hakuhĩ na daraca ya Nyali nĩ mahetwo notithi ya kũhingwo kwa daraca ĩyo nĩguo kũhe mweke ũmomori wa nyũmba ya ngorofa ĩrĩa ĩratonyerera hakuhĩ na thibitarĩ wa Coast General. Maabithaa a mbirarũ nĩ matũmĩtwo gũteithĩrĩria ũmomori-inĩ ũyũ ta ũrĩa Alice Wangui wa Maina aratũtarĩria.
Nyumba iria iriga gutonyerera Mombatha kiumia kihituku irigirirwo gukamomorwo muthenya wa rucio. Muingi uria uikaraga uraihu wa kilomita 1.2 kuma nyumba-ini iyo makorio mathame niguo gwithema na mitino iria ingihanika umomori ucio ugitafanio. Hali tumefika, there is no way out. Ni lazima kuwe na control demolition. Ili jumba lazima litaangushwa na jeshi. Na amri ambayo kwamba iliyoko ni kwa sababu ya wakazi wenyewe. Kilomita 1.2, 1.2 kilomita kutoka hiyo nyumba kwenda sehemu zote ni lazima kutakuwa na evacuation. Arwaru thibitari-ini wa Coast General ni mathamirio thibitari-ini ingi guko atongoria a mathukuru na mithigiti makiorio matikahingure kana kurutana muthenya wa rucio. Ukitaka kujua umuhimu wa hii, Coast General Hospital tumetoa wagonjwa. Wale wagonjwa walolazwa katika ICU pia leo wanatolewa, wanapelekwa katika ICUs nyingine. Kesho kuanzia saa 12 asubuhi mtu yoyote asikae katika nyumba yake, asiende katika msikiti ulioko karibu na sehemu hiyo, asiende katika skuli ambayo kwamba iko karibu na sehemu hiyo. Nyumba ĩno ikamomorwo kuhuthira nduthuki na matora maria makahutio ni thoko ya Marigiti, Jomo Kenyatta Avenue, Sabasaba, Ronald Ngara o nginya daraca-ini ya Nyali. Hii haitodhuru nyumba yako, lakini ule mtikiso ambao kwamba utakao kuweko utasababisha athari ya masikio yako. Kila ukiwa karibu, wale wanaofanya kazi hii wanavaa vitu ambao kwamba vinawastiri. Guko mubango wa umomori uyu ugithie na mbere, aria marugamirire mihango eno maugite mwanake uria wathikanirio ni nyumba eno thutha wa kurika mwiri wake ukarutwo wona umomori uyu wathira. Right now ile ambao kwamba ilikuwa ni first floor is now the ground floor. That means the whole building went down. So ikiwa ni to retrieve anyone ambao kwamba so far it is one person, that will have to be retrieved after that building. Biraru cia borithi ni itumitwo gugateithiriria hari mihango ya umomori wa nyumba eno. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Alice Wagoi wa Maina. Tugicokereria na gukinyira gwa kihoto kia Nairobi United gia kwambatirio ngathi gukuhiriria. Oya kanya gaka twina special offer hari gauge 30 box profile na shiringi 450, Roman tile profile na shiringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tuhurire thimo 0746Arimi a kahua goko bururi-ini no mathiete na mbere na kwiraha marehi mega ma kahua maria mathiete na mbere kwamukira makiuga ati mwaka uyu kaikio kiao gitino rirathi. Atongoria nao marauga atiriri marehi maya mego ma kahua maumanite na mogaruruku ruhonge-ini rwa kahua. Boni Wathuku ni acerire umuthi thothaiti-ini ya kahua ya Faragwe kuria akorire arimi ni mamukirite marehi ma iguru. Arimi a kahua guku bururi-ini no mathiete na mbere na kwamukira marehi mega ma kahua mugaro no ria kurari mwaka-ini muthiru. Kuringana na arimi oro hamwe na atongoria thothaiti-ini ici, marehi ma mwaka ni macenjetie na njira nene kumana na kiona kuona thoko njega. O muthi twina gikeno tubana ta arimi tondu miaka mingi tuturite turagia mbia cia kahua no itire cia kinya bara tutanyaga. No ni tuona pia utire aruto mwaka uyu ni atukenia to ni tuone mbia nyingi na arimi ni mekubota kuriva nginya mathire mao mara mesa kuni na murimi abote gwikuria. Senator wa Kirinyaga Kamau Mũrango na uria urari muikariri giti wa kamiti ya urimi akiuga ati gutire githii giagirire ukorwo gikiriha murimi the wa ciringi 100 kumana na mogaruruku maria mekirwo ruhonge-ini ruru. Ndarora ndeka mathabu guti murimi agirwo ni kugia the ciringi 110 ciagirwo ni ukorwo imakiria thiini wa riti cia kabua na ndangiuria cooperative society ciothe
mbeca ici cia murimi wona cia mukinyira tondu ni twendetie kabua wega akorwo ni Kirinyaga tundukorwo tuna brokerage itu tafadhali mbeca icio ni ikinyire murimi ugwitarie itegutinio indo nyingi niketha korwo ageteithika. Cyrus Shoba niwe murugamiriri wa thaiti ya Baragu agitariria ati marihi ma mwaka umwe manite na wendia wa kahua ka imwe kwa imwe, akiuga ati magetha ma mwaka one maraikorokire indi thaiti ino irari na kahua kega undu uria uhotithitie marihi ma guthie na iguru. Kira kiratumire kahua gaitu kagie na mbeca ni ati ni twabotire kumithia kahua tene tondu ni twakire solar dryers thiini wa factory citu koguo kahua ni komire tene tugitwara miru tene na gakiendio tene. Nyende kuria arimi othe tunyitanire turime quality coffee kahua kaingi kahua kega nigetha tu improve grade tu improve classification na nigetha tugie marithi mega. Arimi makiuria thirikari ko mahe bataraitha na dawa cia kuigana cia kahua na niguo kugacirithia urimi o makiria. Oho ni matugeretie mogaruruku maria makoretwo ruhonge-ini ruru makiuga ati ni mamwe ma maria mahurite njeki thogori na makiranira kwaga gucoka thutha urimi-ini uyu. Reform iria ciaretetwo ni Deputy President Rigathi wa Gachagua uria ngatirwe gitini na aretire reform ya ugaga ati ndungikorwo marketa no korwo umwendia wa kahua koguo ri gwatwikire ni gwa separatirwe gugatuika wakwa nwe uramira kahua ndungiendia kahua kariku na bau ni bo arimi maratethekere muno. Handu-ini ha Inooro TV kuma Baragu Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Andu matanyiheire 150 ni mekugunĩka na thitima mĩciĩ-inĩ yao na angĩ magunĩke biacara-inĩ ciao kũhĩtũkĩra tabarĩra ya ũtambia wa thitima ya Last Mile Connectivity. Na ta ũrĩa Wanjiru Meta El Hakim aratarĩria, mũbango ũyũ ũkũrutithio wĩra thĩinĩ wa kaunti ciothe bũrũri-inĩ o tiga Nairobi na Kioneki gĩa gutigirira kuri na wongerereku wa namba ya Akenya aria mena thitima mĩciĩ-inĩ yao nĩ kĩarahũrĩtwo thutha wa kambuni ũtambia wa thitima Kenya Power kurekereria riboti ĩgiĩ mũbango wayo wa gũtambũrũkia hinya wa thitima kuri aria matakinyĩirwo nĩ thitima thĩinĩ wa kaunti ciothe gũkũ bũrũri-inĩ tiga kaunti ya Nairobi na kaunti ya Mombasa. Mũbango ũrĩa ũgũkinyanĩrio rungu rwa tabarĩra ya Last Mile Connectivity. Maya mokĩte thutha wa thirikari kwamũkĩra ũteithio wa kĩmbeca kuma kũrĩ bengi ya ũthii wa na mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Africa AFDB, kĩgĩna kĩrĩa gĩkũhũthĩka gũtigĩrĩra andũ matanyihĩire 150 mena thitima mĩciĩ-inĩ yao na angĩ magunĩke na thitima biacara-inĩ ciao. Rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ bengi ya AFDB ĩheanĩte kĩgĩna gĩa gũtambia hinya wa thitima kũrĩ bũrũri wa Kenya kuma kũrugũrio gwa tabarĩra ya Last Mile Connectivity thutha wayo kũrũgamĩrĩra ikereka rĩa mbere na rĩa kerĩ rĩa gũkinyanĩrio kwa tabarĩra ĩno kũrĩ andũ matanyihĩire 536 magunĩkire. Mũbango ũyũ ũtanyĩtwo gũcangĩra hanene harĩ gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri o ũndũ ũmwe na gũteithĩrĩria harĩ gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari ya President William Ruto ya gũtigĩrĩra mĩciĩ yothe bũrũri-inĩ nĩ yakinyĩrwo nĩ thitima 100% gũkinyĩria mwaka wa 2030. Kwa ihinda rĩrĩ andũ makĩria ma 746,800 nĩo magunĩkĩte na thitima kuma rĩrĩa mũtaratara wa Last Mile Connectivity warugũririo mwaka-inĩ wa 2015. Wanjiru Meta wa El Hakim, Inooro TV. Na rĩu reke tũguthũke kũrĩa thoko tũigue indo cia kwenjwo cikwendagio atĩa. Ũmũthĩ tũkũmũrĩka mathogora ma indo thoko-inĩ ya Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Kĩrũgũya, thoko ya Gakoromo nĩ Meru na thoko ya Chuka Tharaka Nithi. Thogora wa nduma ikũnia rĩa kilo 90 thoko-inĩ ya Kagio nĩ ciringi 4,950, thoko-inĩ ya Kĩrũgũya cikĩendio ciringi 4,950, thoko-inĩ ya Gakoromo nĩ cikĩendio ciringi 8,910, nakuo thoko-inĩ ya Chuka cikĩendio ciringi 4,950. Mĩanga thogora wa wholesale ikũnia rĩa kilo 90 thoko-inĩ ya Kagio nĩ ciringi 2,970, thoko-inĩ ya Gakoromo nĩ ikĩendio ciringi 4,950, nakuo thoko-inĩ ya Chuka ikĩendio ciringi 1,980.
Ngwaci thogora wa wholesale ikonia rĩa kilo 90 thoko-inĩ ya Kagio nĩ ciringi 3,960, thoko-inĩ ya Kĩrũgũya cikendio ciringi 3,960, thoko-inĩ ya Gakoromo nĩ Meru cikendio ciringi 7,920, nakuo thoko-inĩ ya Chuka kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi cikendio ciringi 4,950, na mũthia ikonia rĩa kilo 90 rĩa gĩkwa thoko-inĩ ya Chuka rĩrendio ciringi 19,800, na macio nĩ mũtukotete kũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi. Mwihoko wa timu ya Nairobi United wa kwambatirio ngathĩ nginya rigi-inĩ nene ya FKF kĩmera gĩũkĩte wahota gũkinyanĩra agĩkorwo nĩ gũthiĩ na mbere gũtongoria ligi ĩno harĩ ngucanio 11 iria itigarĩte kĩmera gĩkĩ gĩkinye mũthia. Captain Festus Lango niwe wina riboti ya ũrĩa ligi ĩno ĩrũgamĩte thutha wa ngucanio 25. Mwihoko uyu wa Nairobi United kwambatirio ligi-inĩ ya FKF ya kĩmera gĩũkĩte wahũrirwo njeki kiumia hwaĩ-inĩ rĩrĩa yabungire timu ya Mombasa Stars na bao 6-2. Kocha wa timu ĩno Edwin Mwaura akiuga imwana ciake nĩ cionanĩtie nyota mũnene wa kwambata ligi-inĩ nene. Wachezaji, they are focused. They know now what is ahead of us. So I believe that's a very good show. I believe going forward tutajaribu kuimprove zaidi pia. We have 11 matches to go. Each game at a time, pole tu. Mwihoko wa Naivas wa gukinyia pointi 43 na gucoka kwambata nginya namba 3 wathararirio ni Mofa ina ya mafungire na bao 3-0 muthia-inĩ wa kiumia gĩthiru. All we'll do, tutaenda work hard kwa mistakes zenye tumefanya mistakes, tumepata chances hatukuscore, tumepata chance wamescore. So tuambie tu maboys wata pick up from here, bado tutapigana. Timu ya 3K ya Ebu ya batire nginya namba 10 na pointi 33 thutha wa kuhota Kisumu All Stars na bao 3-1, huku Fortune ya Kirinyaga ikiambata nginya namba 8 kuma namba 12 thutha wa kuhota Nzoia United na bao 4-0. Thutha wa ngucanio 25 iria ithakĩtwo, Nairobi United itongoretie na pointi 52, pointi 3 mbere ya APS Bomet ĩrĩa ĩrĩ namba 2, Kibera nĩ ya gatatũ na pointi 41, nayo Naivas ĩrũgamĩire namba 4 na pointi 40. Thutha wa Dimba Patriots gũikio nja wa ligi ĩno nĩ FKF nĩ kuna mawatho, timu iria ing'etheirwo nĩ ithanwa rĩa gũikũrũkio ngathĩ nĩ Mombasa Stars ĩrĩa ĩrĩ namba 18 na pointi 19, na SS Asad ĩrĩa ĩhandĩte namba 19 na pointi 17. Kocha wa Mombasa Stars akiuga nĩ mekwĩrisha ithanwa rĩrĩ. Najua tuko palpabaya, inatupatia wasiwasi, ni ile tu fatigue na uchovu ndio imetulemea, lakini I believe tutashinda games zinazofuata, tutatoka tu hapo. Ligi ĩno ĩraingĩra raundi ya 26 muthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inoro TV iharo-inĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango. Captain Festus Lango nĩ riboti ya mathako. Rĩu mweroreri gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha twarie na mũgeni witũ, na nĩwe Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji ho kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a. Ndũgathiĩ haraihu. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Pragia kamomo gakwa. Nwe nie ne gwendete. Abuine jo ne onyedete. Onyedete takioguo. Gwendete te itura ria Kithioko. Rira ri barabara-ini ya Thika Garissa Highway. Kuria Fahari Homes mendagia broti. Cithimetwo wega toraihu waku. Kondu kwina thitima ciakanaga totheru atumaitho twaku. Na kwina barabara nyoroku ta ngothi atumoko twaku kamomo. Tiri waku ni munoru ta tumakai twaku.
umeraga nginya njogo na no ciringi 160 na warĩkia kũrĩha bahari ũmũci magakunengera title deed yaku. Ngai abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ tũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa. 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Atĩrĩ kwaria na mamu wanyu nĩ mũcene githe ti mamu wanyu githe ndabatie kũmenya ũrĩa kũrathi na mbere. Rĩu weka pastor mũndũ mwega mũndũ wa Ngai ũbatie kũnyanĩka kana ũbatie kwĩra mamu nĩ maheni. No nginya ingĩmwĩra tondũ gwĩ kũru nĩ abataire amenye. Ena thĩna wa kũrĩo nĩ mũtwe, ena heci pairori, no mahoya marĩa tumbĩkĩte kwĩ Ngai. Easter happiness all around. Win big with the WLC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Musa oririo wenaki onawe kana ngiricio igana we nacio we bukire mugunda guku Happy Land Gardens Kantafu mugunda uyu we ndagika 3 tu kuma main road ya Kagundo road na turakuhe mwaka mugima kuriha balance. Wira witu munene twigire ni kuruta andu kombori-ini riu twina mugunda mweru uria twendie 550 na wari hakashi tugakonderia 500. Proti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o proti ĩna taitũ yayo ti matha taitũ. Na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798-345-344 waranĩre na ithuĩ 24/7. Na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Wega tukirekereria mohoro mainoro thaa 3 ndaguthuka nginya itura ria Kiharu Murang'a County ndacemania na Joshua Mwangi wa Githinji ni muthathauri wa maundu ma uteti. Mwangi we mwega hwaine. Ndi mwega na kujitikirie ngegeithie mwiroreri na muthikiriria wa station no hotania Inoro TV na ndakiuma kula metumi na ni ugitangathirio tene tukorwo hamwe ndagitumwo na ngeithi marungamirirwo othe ni msimu wa murata wa City ekukanyanya-ini. Asante, karibu sana twamukira ngeithi icio ona kuma kuri City wa kuria kanyanya-ini. Kwanyu ni njwe kwibura otakuria kungi iyo toria gukwihana na ni rateithia tondu ta muno igothe second imwe gwete kuria gwitu Murang'a kugerera governor uria ukioi nao murata waku nyaruta wira mwega. Riu arimi ara marahairwo mbegu arimi makiria ma 220 marahanda mekete fertilizer ara makuhota guteng'erania na mbura nituregerera ati mbura eno nginya gituteithia ni gukorwo ya magetha nigetha na maundu maria mangi magethia na mbere ndaiti gakehute tondu wanjikwa ngikuhuta kaba muhuko wake kindu no ndikahute ndekorwo na kindu maitu anjiraga nda ithuire riri ithuire guikara itari kindu iri utheri riu ri mugani ni agicera na ndagetiga nginya mwaki mentwo kuria Kiharu ciara ri muraria ire atia andu ugu andu maraumirite by the way ri ni kurihwo ikani kwenda uirama ni ati bururi-ini wa Kirima kana Mount Kenya region bururi-ini wetagwo Kenya na president wa bururi ucio wetagwo Kenya uyu twitiagira etagwo President William Ruto kwa hinda riri na ena rutha na kihoto ya kikatiba gucera itura-ini o riothe gitumio giothe no wacere kugeithania no wacere kurura maendeleo angiko kwina ini marathi na mbere ona no wacere okuhuruka no wathi vacation. So riria akoretwo ari Kirima-ini gutiri mundu ungithura mugeni no icera riu kiria rirekire going forward niratumire icoro riothe ria president igicigo kigi kia bururi ria batire thogora muno ni kuri kuragwo kwi extremely expensive ku host president tondu no akemia turakire kula macinani na station ino yanyu nayo for example tugira muthenya wa mbere uri ari kuri Nyanyukie the following day ni mwa tafaraini yanyu ya uge waku ndikana mwa serete ku thoko-ini no kaigwa wanjikwa kiaria akiuga tureretwo tumire ni tukwina kanyamu ga ukioneka na ngikorwo andu makumiraigio ni kanyamu kara ga kuoneka muthenya ucio no kimenyetie andu ingi magithuko ma ciringi 1000 o muthenya so wiritwo imwe ni kuoneka kana 2 kana 3 ni mugukiumira so na andu mamenya muriheagwo kanyamu nigetha mumire
mucemanio ngio wothe ulikoragwo wa kurihwo. So going forward siasa citu nigio korwo ire extremely expensive kurera meite-ine na arema gukoma magietha ite. But turorete muno uyu ungi na wakiuga ati ni kwari na uhoro wa commenter no wega njugi ati ndioi mundu akiuga ni aramenta mundu ndui ngoro ni uyu kanua no karie kira gitari ngoro no kuringana na hana tuikarite ni ati mweshimua wa Kiharu ucio wakirerekeria miaria yo ndirona na ndiretikia no akorwa akimentwo ni president wa ikiraire giteine tondu maundu mara makoretwo makihappen ni marakuonithia ni ta kuherithio na ukimenta mundu ndugikorwo kumuherithio ra muherithia na ni twenda kuyuria ati tondu president hwaini ucio gora interview yake ni aririe maundu maingi ungora maundu mara maingi maririe ungioya 90% ya maundu macio ni maundu muthenya uyu ngimekiragirwo ciuria ndikioi mundu angethi thukuru anyite 9 out of 10 ikorwo imwe niyo utari na uma kana ima ma ungiuga mundu no hote ku conclude 10 out of 10 wakiregana na njira ariko no ni ndegwire ona andu akiharu makiregana no horo ucio he mohoro twari namo no ngeyuria atiriri muigo guo ni tondu wake na twarora ni tuonete muheshimiwa wa kwanyu Kiharu mheshimiwa Ndindi Nyoro na president tamakoragwo me hamwe muno uiramane ati siasa ikoragwo umuthi na rucio uria kurahanikite ira in politics ndukaukuwe na no ritu muno na niko koraga andu maracindanaga ira umuthi ni arata na andu marari arata ira umuthi mena uhoro laini tofauti tutige kwita uthu tuge ni mawani tofauti na kwa kahinda ta ka mieri 6 kumuhendera mheshimiwa ali Gathwa Gachagua ahaguragwo nituyate mheshimiwa akora Kiharu ni akorwo na murungamo tofauti no ria ringi wakiendagwo ni aria mari mewathani-ini kairi-ini kau tondu we nionaga ti wega gukioya ruhiu kana kahiu thije muru wa nyukwa na agikiuga tondu hinya wakwa ndugukinyite undu no nungamie ri reke nie njikare haraihu ndigakiminjikirwo ni thakame na gukionekaga ta uhoro ucio wakirakaririe the powers that be na namba igire uhoro ucio woka uciarite ukarugiriria we kwengutio gite-ini kiria ikarire kia budget uhoro ucio urakuona na we aga confess na kanua gake ati ria muico ria marite na president undu wothe ni mwaka ucio muthiru so andu mundu ramenta mundu taruge kwa guku nenda komenta mundu guthoma mohoro ndugikimunengera kamera mwaka rita rimwe kana ringi onda ukamwehereria ni hairwo kuona consistency ya urioreka number 2 no wiyuri atiriri bururi uri othiete muingi wa bururi na kinyona nyu ni mukoragwo na macokio makiuria kiu imwe kwa imwe kwerera message iria mutumagirwo ni athikiriria nyu hindi ya feed cia nyu rathi na mbere kugerera andiki anyu mohoro no uge ti andu othe akenu riu no yuri atiriri no wende mwana wanyu wa rucio amentwo ni the current happening cia siasa kiu ni kiuria twairwo kweyuria no njitikirie njoka icera-ini riu njuge ati hindi ithu twathomaga twi thukuru na gwiciria tutikioranitwo muno miaka no arikana ndio kwa na president wetagwo Moi no arika angiatuire gucera kundu thukuru ciothe ni ciahingagwo na andu makaumirithio kiroko makara farafara mugatira mukihura ruhi mwetereire munene na muliumira tha emwe alioko tha 10 kiria moinuka nakio ni iria ringi mugakiho iria kana mugatigirwo 10,000 cia soda kaundu kau ni koru ni kihagia kwa ni ati andu aria maumiritio farafara kuhurira Moi ruhi metwana marari ni farafara ningi ku gwetera president nigetha maheo 10,000 ukona ta uraigwo gacako-ini ga gutura wi nokia nigetha ugakiumiraga kuhura karuhi no president ni areranire maundu maingi na icera riu tutigio rirakiriri uru andu ni maraumirire wega ni urona icera riri na ciraniro ici no guo roiga Mwangi wa Githiji ta cigakorwo na urito githurano gya 2027 ona gutuika githurano gikiro haraihu hena miaka iri na mieri minini tungiakinya guthurana maendeleo ni magirwo ma play party thiini wa githurano tondu maendeleo no tukiuga ni issues makoro nicio cie metha-ini no ungirora history ya bururi wa Kenya ungirora percentage ya kura iria ciumagira ni undu wa guikia kura cia maendeleo ikoire nini muno number 2 maendeleo maingi mara marathi na mbere ni mara mambiriirie hindi ya mugathe Uhuru wa Kenyatta riu no ukiyuria atiriri angikoo barabara ya kuma Marwa
guka ha keno guthimarwa iria kwambiriirie na gakwethiete na gicunje kinene muno President Uhuru wa Kenyatta ari gite-ini ndina hota gu convince andu ona maria makigera barabara yo maumire mathure mundu uria mugathe Uhuru wa Kenyatta akugaga ri angikwa barabara cia mau na ciambiriirie gwakwo tondu ciacoka gukwa mathutha ni hindi irario kioria keri itina hota kugarura gu tilt siasa cia hindi yo ri no tohote kuga 2027 ni go tilt siasa icio number 2 nitwaire tuuria atiriri tondu ogithurano ni kiri roho rio kuwa umiragia andu na ungirora githurano kiu kirahitukire andu aria ingi maraumirio ni roho wa hasura ni tugoka ku bottom up ni andu aria o mahinyiriirio kana makurire hindi ya wathani miakira 24 aria mathoma ingi na matiathomire githomo hindi yo mundu ni akuhitukite ni ukurikana kwende kinya grade cia B itathiaga university riu mundu ucio niwe tuire haria bottom uguo roho ucio urare wa kumumiria akona ta hinda riake ria kinya na ni andu aria mararira ni uraigwa me very frustrated no going to 2027 ngikwira hu na ihenya drona ta roho rio gakorwo kuite andu ni wa Gen Z no kinya we yuri atiriri ukidura futi manifesto yaku ri mujenzi uyu arahutio niki uramwikira ha thiini wa kuga ni uraka barabara ri mujenzi ucio ari ha niki kiragia mujenzi wo muthi umenya mujenzi wo muthi aragio ni wira opportunities ya wira barabara kuriwe quotes na gitio kingi muno kuri waku wa barabara no tuge ni second tondu arenda ambio ne wira acokia agio ru ni uria agukinya wira-ini ucio ugu utadirite na kiuria giki kia mbere ena wira na no nyitithania hau ngwire kuri America githiro kirari ho kirari na andu eri marari na miaka tuge 60 and above tuge Trump ule racidire na muhuraniri wa na tigiti wa Democrat ungorora magithura running mate ao Trump ni akugirie wara Democrats we akahota kule akimenya guthoma spirit ya yali allowed githurano ko na ihenya akirehe running mate ule ali vice president wa miaka minini I think ali miaka 41 ugu andu ethi makihota ku identify na mundu ucio no joke ningi tucokera thutha hanini tuyuria atiriri siasa-ini cia bururi wa Kenya ri ni roho riku wathanaga bururi-ini wa Kenya tondu okidom ni ri roho ria wathanaga na bururi wa Kenya ungitinia ungioya mihaka oguo is a political kingdom kwi roho ria wathanaga tungicoka kuma hindi ya wiyathi tondu maundu mothe matihapenaga by chance andu aria mari mutitu aria maigatithirie muthungu na marute wira munene muno ni andu ta General Kimathi na majenerali maria makiriho the first president wa bururi ona getio kaingi muno ndigwiciria ni ahurite muthungu ruhi handu matiahutanitie na muthungu ati akakorwo ni amutihia no niwe wa benefit na haro ungiuka president Moi ona akwiragwo ni gatu ungiuka twoe mugathe Mwai wa Kibaki haria 1988 haria ma adimotirwo kuma vice president na minister of finance atwaro health na akira mativa na madimotwo ndera gukurehera karoho ati roho ria wathanaga Kenya titori wandaga extremist tondu mativa ni akuonekera tauma an extremist Kibaki ona arutwo vice president aiganirire office yo yatwarwo na baruta wira so even going forward not what to predict at 2027 among the factors iria igako ikirorwo na ndakoro ya beu ndakoro uhoro wa beu jide no soko wongerere ati history ni ratonia ati siasa cia Kenya itiri wandaga extremist na muno extremist kiria mekaga ni tamoneka atamena roho wa kwireheria mundu akona oya nginyita ruhiu rwa bururi ni aninadu na ngikuhuteria hau ni ati kinya the current president hindi ria vice president ni akuhotaga kwetua quotes tali mundu muhuthu kuru muno mundu muhuthu na aka play victim nigetha ndakarahure neguo kana ta kuoneka tari extremist haya thenge tuna ndeka igire mwangi turikie no thiaga ihenya muno na ndina ciuria igire kwenda gukuria no nyitithanie kuria matura-ini andu maroiga ati uhoro tugeta wa urorari minister Justin Muturi umuthu ni arakaya security yake ni ehereirio muthenya wa ira Rigathi wa Gachagua ni araririe na aratuthura maundu maingi muno wathikiriria kuria kwanyu ground tondu we muthathauri wa maundu uraigwa andu makiuga ati maundu macio tukirikia nyambiririe na ihenya uha JB Muturi juge ugikori horo wake ha kwegutia security iria angikorwo we ni agerirwa heo na kugerera ati nia tungatira speaker wa matina mere ntuonete andu ata vice president ya mana tungata even former prime minister makiheo gitiri so igikori undu utangikenia andu no na miario ya former deputy president Rigathi wa Gachagua muthenya wa ira kirere kire
no njithikirie njuge ati thiini wa siasa kuri iwango kuri ngathi na kuri ngathi mundu ambataga riu kinya akorwo we no ahota gucambia ucio ungi na uhoro wa gucambia tu wa mutetio wothe na kiria gwikaga ungicoka korwo ni wakinya ngathi iyo no uri urauga ni ta wina uma riu we miario yaku ni kuragwo na ni itekagio na no igurarie andu ra mangikorwo me mugaru nawe na kuringana miario yake ni hei maundu meri ndironire mangikorwo mangiriukia kana mangiarahura kiundu kingituma kinya miaka ino iria tugithigithirwo na 2027 ma affect undu wa mbere ni ukuga ule president ni akoretwo akiruta biashara na mabũrũri maria maturigicĩirie uhoro wa endia wa gold ucio ni uhoro ugutuhutia kinya kĩbũrũri undu ucio ungi ni kuga kuriukia uhoro uria wahanikire kuria Kiambaa 2007 akaunyitithania na tharĩkĩro iria hapeni kanitha-inĩ iyo ni uhoro naguo ungiarahũra undu ucio ungi na ndikuona ta thirikari tayari kudiru na gukurigana na nyoni kinya reaction muthenya wa umuthi ni kuga kinya ni arekodete president na andu angi anene thirikari-ini na no yuri atiriri recording icio haraikarekererio ri cikarehe earthquake ihana atia no ningi tucoke tuyuri atiriri hihi nayo character ya former deputy president no ikorio gwatini ati ukidiru nake going forward nyuramba kurora kana hena kanyamu ke muhuko ni uri abakwe ale record dikioi kana character yake ta muteti nayo ko iwatia na going forward uri akuhota nake kwigitira hau no tuge miario yo irario Ligatho Gachagua ni ahotete kuyambateria handu no ririkane ngiriki hau ti Ligatho Gachagua warutire andu thirikari-ini ti watumire woni wa andu thirikari-ini ukorwo we mugaru andu moimete mbere we ni kumakora makorire kuri ari na akiaria language iria mararia so as long as iraria language yao ni ukuga ni ukorwo na uge munene tutiwe uge ucio ugakinya kinyaha na uhoro wa ukorwo ati ni mundu impeached tutiwe na ni undu ngidebate ni mawakiri tondu a criminal case niyo iragwo kinya haria kinya mundu akinya akorwo ni anina line ciake cia ku appeal but impeachment ke watho na ugethiragira haria tawi ya president kure ya senate yake so ni gukona debate nene muno na ni uhoro taithio thauri agio taito ko tukiruthiriria uria gukwegariura na miaka ino no go promise ati uko very entertaining asante na Ngai ni agutoya mahinda mukage maingi na kaingi mugatuteithia gutaukwo ni maundu maya asante sana thengio kuma county ya Murang'a ucio etagwo Joshua Mwangi wa Githĩnji specifically oimete itura ria Gaturi Kiharo county ya Murang'a na ni mukiwe Murang'a nikuo kihumo kia nyumba nene Liz Wangari ni wocio murona kiaria na moko ni njitoka mau akang'ethe turokanire rucio amutugaga tita guku kumago asante thank you very much.